brothers and sisters. Kiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Eid al-Fitr gũkũ Nairobi, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Duale nĩaugĩte nĩwe ũkũnyorokia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa SHA na mũgomo wa mandagĩtarĩ imwetereire ta maũndũ marĩa abatie kũhe mũhari wa mbere. Duale akuruhanĩtie gwĩkururia gwa gũkinyanĩra kwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũhofanĩirie rũhonge rũrũ thirikari-inĩ igĩrĩ hĩtũku, akĩorota arĩa marenda thirikari ĩcoke mũtaratara-inĩ wa NHIF ta amwe ya arĩa mehithanĩtie na tũrĩa nĩme. No, the ones who are saying let us revert back to NHIF, those are the cartels. I can tell you. SHA is working, and that's why I've gone there, and I want to assure the people of Kenya that SHA will work. Universal health care was a priority for President Kibaki. Cartels could not allow him to do it. It was a priority for President Uhuru Kenyatta. He had 4 pilot counties of Isiolo, MWIRI, Kisumu and Machakos. Cartels sabotaged it. Athiĩte na mbere kuuga we nĩ mũkinyanĩru na mogarũrũku marĩa merĩgĩirwo mũtaratara-inĩ wa SHA nĩ megũkinyanĩra. Ikereka rĩa kĩrĩgĩũka rĩrĩ Kenya ĩkũrĩrwo maitho nĩ kũũrwo kwa ũmwe wa ũteithio wa mabũrũri mamwe rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. So I want to commit myself that all the challenges from the doctors strike to the challenges we had in SHA and SHE to all the challenges that faces the health care access and quality health care of our citizens. That will be my key priority. Nona andũ arĩa kĩheanaga mwĩhoko kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU kĩrĩ na woni ngũrani makiuga minista wa mbere Susan Nahumincha nĩ akungire ũteti ũrĩa warehire mũgomo narĩo ikereka rĩa Deborah Baraza rĩgĩtarĩrio ta ikereka rĩa gũthikanĩria amu mũgomo wa gũtetera interns nĩ waigirwo mũhohio rĩu makĩhe Duale mũkana wa kũrehe ũteti. If we look back to the previous interactions we had with a non-doctor, which was Susan Nahumincha, she actually called for strike for last year. She asked for the strike, pushed us for the strike, and forced us out. And this was because she could not understand the role of doctors, the role of interns, and so many other things, even the need to have a functional healthcare. But then she was very strongly on politicizing every issue of healthcare. When we had Dr. Deborah, for the months she has been in office, we gave a strike notice. But it was for the first time in the history of the union that a strike notice that has been issued was not materialized. Why? Because she understood the role of doctors, she understood what we needed to be done, and they were not politicized issues. KMPDU irauga nĩ harĩ bata ũteti na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ndũkae gũtukanio na oho makĩũria Duale yahe mũhari wa mbere mateta ma interns na gũcererwo kwa mĩcara ya mandagĩtarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ cia kaunti. Our salary should not be touched for interns, that our promises in the return to work formula should be implemented, and if they're not done, we only have one thing to do, is to withhold the services when time calls for it. And we are ready to do that this year. And as we plan to do national one, if these things are not held or are not implemented, we are giving a serious warning to Kiambu County that doctors there are tired, and they're more tired now than ever before. We have seen doctors being demoted. We are coming down for you, and we'll have meeting with doctors there probably next week, and probably by mid-April, I can tell you with certainty that we'll have strike in Kiambu County. Duale aratungatĩra ministry-inĩ ya gatatũ ta minista wa gatatũ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ amu ambĩrĩirie rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa mĩhaka agĩcoka gũthamirio rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie na kiumia kĩhĩtũku arathamirio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ guothe KMPDU ĩkiuga marĩ na rekondi ya wĩra wake. Ngiribotera Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.